Gũkũ gwa Gĩkũyũ TV arĩa me Prime nĩ atĩ rũhonge rwa magoti kũmenereria mũbango wa BBI harĩ rũhonge igoti ningĩ mũthenya wa rũciũ nĩ gũkũngũĩra jamhuri matũra macio ma kĩharo kĩa Nyayo gũtirĩ ũndũ ta nganja njane ya Shorong'i Nyĩrĩ nĩ Shorong'i Nyĩrĩ nja nene ya Gĩtuamba Kambani Nyandarũa nĩ Gĩtuamba noyo nene ya mohoro TV nĩ ciothe nĩ Gĩkũyũ TV na ithimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ ITU-TV.800 na gũgũthomera njĩtagwo Moses Moses Kenya. Rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na maũndũ ma koti nĩruo Judicial Service Commission rũmenereirie na njĩra nene mendekithia ma ũki wa mũthũrimi wa magoti kana ombudsman thĩinĩ wa riboti ya mũthia ya BBI. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrũ kũgerera mũcirithania David Maraga ũrainũka rutĩte kana koria kũgĩe na mũgarũrũku ma ũrĩa mũragwo makĩendekithia mũragwo nĩ nĩ president wa BBI ĩrĩkire. For this reason, among others, that the structure functions, the structure and functions of the Ombudsman are proposed by the BBI and the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 be abandoned and instead the Judiciary Ombudsman be appointed by the Judicial Service Commission with a mandate to conduct investigations and report to the Judicial Service Commission, which will take appropriate action as authorized by the Constitution. The office of the Ombudsman should also be enhanced, strengthened, and made accessible to members of the public. Thank you. Marĩa maumaga kaunti-inĩ ya Nyandarũa, gavana wa kaunti ĩno Francis Kimemia nĩahithũrĩtie bodi kana akarugũria bodi ya memba atano nayo wĩra wayo mũnene nĩ gũthundũra thoko cia magetha marĩa maumanaga thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Nyandarũa na oho kũgucĩrĩria na gũkorwo nĩ mararehe onjoria kĩũmbe hamwe gũkorwo makĩigithia kana makĩruta wĩra na iganda kaunti ĩno ya Nyandarũa nĩgetha kaunti ĩno ĩthiĩ na mbere na kũgĩa na umithio kũna kamwanya gũthiĩ nĩ ũrahehenga ndeto ĩno. Rĩrĩ kaunti ya Nyandarua rungu rwa ũtongoria wa Gavana Francis Kimemia ĩrathiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩarĩra mĩtaratara marĩmi rũhonge mwanya memba onjoria na kaunti mũnene arĩ nĩ ũrĩa kwambatĩria ũndũ ũmwe na atĩ aria thutha Tumeongeza bei ya maziwa, tumeongeza bei ya viazi. Are we enforced the 50 kilogram rule? Are we able to increase markets? Are we able to get markets outside? I'm happy when you talked about the international models also coming here, so that we can link markets, so that we're able to export our foods, even direct. Makiria ma ũũ, gavana ũyũ nĩ augĩte rũhonge rũrũ nĩ rũgũkorwo na kĩbarũa gĩa gũcarania na mĩeke ĩrĩa nginyagia rĩu ĩtarĩ ĩrahutio ĩgiĩ ũigithia thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua, na ĩrĩa ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩrurumũra ũtonga wa kaunti ĩno oro ũndũ ũmwe na wa mũingĩ. And part of their core mandate to promote trade development, coordinate investments, advise on policies, programs, funds adopted in order to promote trade and investment in the county, aid expansion of existing economic and industrial ventures within the county, to facilitate accelerated growth of existing economic and industrial ventures through provision of capital or knowledge or both, undertake investment initiative in the county with a business or socio-economic purpose. Rũhonge rũrũ na rũrĩa rũrĩ rungu rwa ũtongoria Nderitu na James Gĩchũhĩ rũhinyĩrĩirio kuha igithia waki wa iganda. Kana bara wa tauni yo ũguo andũ meroreire nega. Not safe. We are not under tax in your other county. It is not acceptable. Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ wa bũrũri gũkũngũĩra rĩrĩa Kenya yekwamũrire kuma moko-inĩ ma nyakerũ nĩ mwaka-inĩ wa 1963 mweri 12. Rĩu kũrĩ a Kenya makoragwo na thigũkũ ya Jamhuri, na mũthenya wa rũciũ ĩgakorwo ĩgĩkũngũĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Commissioner wa Nairobi James Kianda aria nĩ augire mambura maya makorwo makĩrũmĩrĩra mawatho mothe marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari arĩ gwĩthemana na mũrimũ wa kĩng'ũki kana mũrimũ wa gĩthamba wa COVID-19, amwe na andũ 5,000 magetĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa kĩwanja kĩa Nyayo. Igongona rĩrĩ rĩkahumbwo thũmbĩ nĩ President Uhuru Kenyatta gũkinyĩria mĩaka kana bũrũri gũkinyĩria mĩaka 57 kuma bũrũri wa Kenya wetĩra wĩyathi. I want to clarify on the issue to celebrate this event, taking cognizance of the fact that we are within the, it's not possible we are going to invite people, the rest of the rest of the we have pages of code we Kenya all over the country to witness and even come and act during these celebrations. But unfortunately, because of the challenges that we have because of COVID, it is not going to be possible, and the cause of their we are that due to the challenge of COVID, we are only going to be having in yes. So we and the environs, we invited a total of 5,000 people who are going to be attending this event, and that is the only number that we are going to allow there. So our plea to the members of the public is that As much as is possible, the ICT ministry has tried their best to ensure that we link the rest of Kenya with this event that is going to be done at Nyayo National Stadium. And therefore, through our various network media, we will be able to air and ensure that the rest of Kenyans are able to celebrate and watch from wherever they are going to be. But it is only those who are invited, the 5,000 that I've talked about, who are going to be allowed to come. And to ensure that all of us are going to respect and conform to the COVID protocols that have been laid out by the Ministry of Health, we will be allowing members of the public who have been invited to come in through 5 entries. And in all those entries, we are going to be having all the protocols observed. Every member who comes there is expected to have a mask, and by any chance, if somebody is found not to have a mask, maybe it was found on the way, or it picked up, we will make sure that we have masks available at the entry point to make sure that all of us inside the stadium have masks. The stadium is supposed to accommodate about 35,000 people while seated in a normal event, but we will only now be able to stretch them so that we only have 5,000 of them. When it comes to entertainment, the same procedure has been followed. We will have very limited entertainments, and all of them are going to conform to the same standards that we are talking about. It is an event that we really celebrate, we value it with a lot of esteem. There is a lot of achievements that we have been achieved to be proud of, that we are celebrating 50 years. We have to be very careful. I would like to make an appeal to Kenyans. We are in December. We know the festive season is on, and all of us possibly would want to travel from Nairobi to the rest of the country. And at the same time, there could be those who would want to travel from the countryside and come and celebrate Nairobi. But we are throwing a word of caution, and we are going to be collaborating as the Ministry of Interior and Coordination of National Security. We work very closely under the Multi with our colleagues from the various ministries involved in the COVID management and protocol. Mohoro maya ma thaa imwe cia hwaini marathiĩ na mbere gũgũkinyĩra kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ. Ĩmwe kuma mũhuro wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Andũ erĩ maumire gũkua ciara kana marahonokire waina ngari ĩrĩa mararĩ nayo ĩragomeirwo nĩ highway yakuĩte mũrigo na ngũnia. Kugerageria kuna na thibindi nene agacaini ĩno ĩracũngĩrĩria mũtino na kwa mũnyaka mwega gũtirĩ mũndũ ũrakuire kumana na mũtino ũyũ. Sophia Mũkoiko Mũkoiko. Andũ erĩ nĩ mahonokire gĩkundi ciarera barabara-inĩ ya Embu Kĩrĩtĩri tini ya Embu thutha wa ngari nĩ rori na ĩrĩa ĩrarĩ na mũrigo wa ngũnia cia mbembe. Lakini leo naona tuko na bahati, Mungu ametulilia kwa sababu huyu dereva mwenye hii lori amejaribu sana, amejaribu kuchapa hii kona na alikuwa amesha manage highway, gari zingine zilikuwa zinakuja hivi, ndio sababu wamekutana hii gari ndogo na unfortunately wamegongana, but the fortunate bit ya hiyo mambo ni kuwa driver wa lori hajapata majeraha makubwa, na pia wale watu walikuwa katika gari ndogo pia naona pia hawajaumia sana, so we want to thank God for this. Lakini Moses Nĩ ũmwe wa arĩa marahonokire gĩkuũ cia ndera na ũrĩa nĩ baba wa ciana ithatũ nĩ atarĩria akauga atĩ we arathiaga mĩhang'o-inĩ yake ya biacara taũni-inĩ ya Embu aumĩte mwena wa Majimbo gũkũ akiuga aronire rori ĩkĩenda kuna kona na thibindi nene na gũcoka kũmakomera ũndũ ũrĩa augĩte nĩ wa kũmakania kuona gũtirĩ mũndũ ũrakuire kumana na mũtino ũyũ. Tulikuwa tunatoka hapa Manjimbo, kutoka hapa Manjimbo sasa vile tunakuja nikaona lori imetoka pande ya juu ikiwa hata high speed. Sasa huko mafikiri yangu ni breki haikuwa nayo. Sasa akijaribu kukata teremka pande ya chini ndio ameweza kutulalia sisi na gari yetu, lakini tulikuwa tumejaribu hata kumuondokea kabisa. Mũruna Wenyaga na ũrĩa mararĩ nake ngari-inĩ nĩ arateng'eririo thibitarĩ-inĩ wa Embu Level 5 nĩ andũ a wendi mwega ona gũtuĩka ndanagurario mũno. Tulikuwa wawili, lakini Mungu ametusaidia, tumetoka tu sote tukiwa wazima. Sidhani kama kuna mtu ameumia zaidi. Huyo mwingine nafikiri ameenda hospitali, lakini hajaumia sana. Watu ndio wameweza kufungua mlango wakatutoa nje, maana mlango haikuwa inafunguka. Kiebu Mugo nĩ ũmwe wa arĩa mararĩ ho mũtino ũyũ ũkĩhanĩka gũkũ akiuga barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa mĩtino gwa kahinda karaya gũkũ akĩũria thirikari rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gwĩkĩra barabara ĩno bumps na nĩguo gwĩthemana na mĩtino rĩrĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Kirithimathi. Tondu riu no tukorwo ingi tukiuria andu mavinda mama especially ma ma um, ma ma, ma Christmas tukorwo twi andu mabata kwigitira niguo tugitire nginya maita ma andu aria engi na nĩ na gĩtĩo andu aria maratwarithia nginya ngari nao magitire nginya andu aria mĩcikirire kana bodaboda nigetha tuothe tũrĩ thigũkũ twĩna mavinda mega watho wakwa nĩ tũngĩũria andũ a bodaboda nao mecunge mũno na memenyerere nĩ tondũ mavinda mama nĩmo tũrethĩrĩria maina mavinda ma mĩtino. Oho maabitha a borithi nĩ mamenereirio na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa gũkorwo mahondereire harĩ gũthũrima na gũtigĩrĩra mawatho ma barabara ĩno nĩ mathingtithio. Katika junction ya kutoka upande wa Brewery kupitia Ngariama na main our notorious na easy accidents, kwa sababu ukiangalia hii barabara ya kutoka huko Ngariama iko na very steep, iko na mlima kubwa, na mara nyingi tumepata for last, I think for last this accident. Kuna ingine imefanyika hapa na pickup imekuwa mtu mmoja amefanya mwingine kiwete, ingine iligonga hapa hapa tu ile ikashindwa na kushika brake ikakuja mpaka hapa ikaangusha driver hapo na akakufa. Kamanda wa borithi na ũrĩa ũrakũrĩkana ta Charles Kinyua akĩaria na njĩra ya thimũ augĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ na wagakorwo akĩranĩra no nginya magũkorwo makĩnyitanĩra na maabitha a borithi na nĩguo gũtigĩrĩra bumps nĩ ciĩkĩrwo na kũrĩ matereba gũtigĩrĩra matiratwarithia ngari na thibindi nene na nĩguo kũnyihanyihia mĩtino gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV niĩ njĩtĩkaga Sophia Wangũ. Kaunti-inĩ ya Laikipia ĩgĩte na ũthiũ kana riri mwerũ na nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ĩno kũhanda gĩtugĩ kĩharo-inĩ gĩa Central Park narĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa yatuĩkire taũni. Igongona rĩrĩ rĩgũtongoretio nĩ spika wa mbunge ya kaunti ĩno Patrick Maigua na oho kuga nĩ magũthiĩ na mbere gũtuga taũni ĩno kuona nĩ ĩmwe ya iria cigucagĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa macokaga makinya gũkũ Kenya makambata ĩmwe kwa ĩmwe kinya Laikipia na ũguo Laikipia gũkũngũĩra taũni ĩno na njĩra nene kũna. Taũni ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ĩkũngũĩire mĩaka 100 kuma rĩrĩa yaiyũkirio ta taũni mbere ya wĩyathi. Taũni ĩno ĩkũngũĩire na kũhanda gĩtugĩ thĩinĩ wa taũni ĩno kũrĩa ageni marĩkoragwo na kamweke ga kũmenya maũndũ megiĩ taũni ĩno. Gĩtugĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩakirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ kĩheete taũni ya Nanyuki therũ. Ihiga rĩrĩ nĩririkana kĩega na nĩ magĩe na ũhoro wa kũmenya ũhoro wa taũni yao. Ũguo ndauga nĩ tũgũthiĩ na mbere na ĩno na Thondeke wega, tũraha wega, tũratherie wega. Igũrũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũguũria gĩtĩ gĩkĩ wa gĩa Laikipia Gua taũni ĩno Wothe ũrĩa ũkaga gũkũ nĩ onaga Nyuki na akamenya history yao, na wenda kũmenya na thĩ yothe Laikipia Nyuki ngĩenda gũthiĩ mũno, na tondũ andũ mokaga kũhurũka mena mathaa maingĩ ma gũthiĩ mathome, marore maũndũ marĩa macoretwo haha na meyonere. Oho Waigua nĩaigĩte kuona Nanyuki ĩna ũtonga wa ũgendi, thirikari nene nĩ ĩbatiĩ kuonjorithia makĩria. Nanyuki ĩno wega, tondũ korwo andũ arĩa marĩ mbere itũ matiamĩakire ũrĩa ĩrĩ ũmũthĩ, tũtingĩramĩkorire, na koguo tũkauga na ithuĩ arĩa twĩ kuo tũthiĩ na mbere na gũthondeka Nanyuki ĩno, nĩgetha andũ arĩa magoka magakora Nanyuki njega. Na nĩkĩo tũrauga tũtingĩ develop bata atĩ twake manyũmba, no nginya tũigĩre njiaro iria igoka ũhoti wacio wa gũkahota gũikara wega hĩndĩ ĩyo, makorwo mena barabara. Ũguo tũtikaiye mĩgũnda ya mũingĩ ta ĩno, andũ makona ha kũhu, akorwo nĩ bara cia kũrĩa kwagĩrĩire, akorwo nĩ estate twĩnacio ta Rikiĩ na Majengo na kũrĩa kũngĩ, cibangwo wega ũndũ kwĩna bara atĩ mwaki ũngiura ũthiĩ ũbanga. Mwena-inĩ wake Rose Maitai nĩaugĩte taũni ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere kwambatĩra gĩkĩro. Mũbango witũ nĩ gũthiĩ